He ndonete akĩhoerwo nĩ ũrĩa nĩ Ezekiel. Mũtua. Ndonete aturĩtie maru. Ĩĩ, na akiuga nĩenda gũcokera maũndũ macio rĩngĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa ũmwaragĩria, okorwo he mũndũ ũmwaragĩria rĩ, nĩ amwĩre atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũtirĩ TikTok. Aca. Ĩĩ. Tondũ nĩ twamenyire kĩrĩa gĩthiaga na mbere kũndũ kũrĩkũ. Kũu. Kũu ndĩronire akĩrĩra akiugaga atĩ ndamenyete kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa TikTok. Ĩĩ. Kana nĩwonete ĩyo? Ĩĩ, nĩ ndĩramĩonete. Ararĩra akĩũrio kana atamenyete kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa TikTok. Koguo eingĩririe, mchungaji akĩingĩria kĩ Kũu. Thĩinĩ wa maũndũ atamenyaga nĩ marĩkũ. Then nĩgetha ona ũhoro wa Ngai ũtige gũtuĩka circus. I don't know whether you ndiũĩ kana nĩ ũrona impact kana hihi ona mbica ĩrĩa mũchungaji ũcio ararehe ya ĩkonainie na ũhoro wa madhabahu na ũhoro wa Ngai. In fact, nĩ ta kũhũra mũkonde o ũrĩa tũtindaga tũkiuga haha. Ũhoro wa Ngai nĩ wa mũndũ rĩu kĩũmbe, as an individual. Wĩrute gwĩtwara he Ngai, tondũ maũndũ maya mangĩ mothe rĩu mahanĩte tarĩ circus, na mũhũri wa mũkonde ũrĩa rĩu mwega biũ nĩ mũndũ ũretwo Pastor Kanyari, tondũ there are things wĩ ndungata ya Ngai wa mbere ũtangĩaria, na secondly ona ũtangĩka na ũtangiuga. Nĩ tiguo? Yes. Ona gwĩ kũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ndungata ya Ngai, if at all wĩ ndungata ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai ena ũhoro wa Ngai, by the way, kata nĩ ũrathiĩ thikũ ici, wagĩirwo kĩene mũno. Nginya makanitha maya wonaga maya maitũ maya twĩtaga mainstream, nĩ takinyĩte handũ ũkonaga ũhoro ũcio rĩu ti ta ũhoro ũrekĩrĩrwo. Nĩ ta Ngai acenjetie. Ti ta ũhoro ũrekĩrĩrwo. Na ũkonaga andũ nĩ makinyĩte handũ they can do as they wish. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani ndarĩ amakio nĩ ehia. Aca. Aca. Ona gũtirĩ rĩhia na ngũtũra ngũcokagĩra ũũ, gũtirĩ rĩhia rĩgekwo thĩ ĩno atĩ Ngai arĩ igũrũ wa make. Aca. Gũtirĩ. Gũtirĩ ũndũ ũgatuĩka atĩ nĩ wekwo atĩ Mwathani arĩ igũrũ wone ahingũra itu ũguo, rĩahingũka, muone ritho rĩa Mwathani auge ũigue iga atĩrĩ, noguo mwaka ndirĩ ndawona. Kana tigai. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ona kana araika macokanĩrĩre merane atĩ andũ arĩa me thĩ ĩno nĩ madiscoverĩte waganu mwerũ. Gũtirĩ. Aca. Ona kĩhũthio kĩu gĩkoretwo gĩkuo kĩambĩrĩirie o tene na gũthararisha nginya kiugo kĩa Mwathani. It's not the first time. But let me tell you, kiugo kĩa Mwathani owe mwene nĩ kĩraiga atĩrĩrĩ, you cannot mock him. Ndũngĩmũmoku. Ngai ndanyũrũragio. Aca. Na thĩinĩ wa ciĩko citũ iria imwe tũreka nĩ tũranyũrũria Ngai, o ũguo mũcetho mũcetho. No nake nĩaugaga atĩrĩrĩ, tondũ ona he hĩndĩ o kĩrĩkanĩro kĩu kĩũrĩtie gĩkoria atĩrĩ, nĩ kĩ gĩtũmaga ũige ehia ũkareka maikare? Nake Ngai akauga atĩrĩ, ihinda rĩao rĩakinya magakorwo mahana o ta ũrĩa ria rĩtemengagwo na ũrĩa rĩhohaga. It's as simple as that. Rĩu nĩ matige gũthaka kiugo kĩa Ngai. By the way, nĩ mwaki, na nĩ mwaki ũcinanaga, but people are joking, tondũ rĩngĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkiraga ũkona ũcio arekire na ndanekwo, tondũ andũ meciragia atĩ Ngai aikarĩte hau hau etere ena instant justice. Njĩra cia Ngai ticio cia mũndũ wa thĩ. They are different, lakini watu waache mchezo bwana, andũ nĩ matige itherũ, tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya marekwo maratũma rĩu ona andũ arĩa angĩ, mũndũ rĩu mũndũ nĩũkira akaiga rĩu okorwo ũcio nĩ pastor rĩ. Si unaona? Rĩu niĩ na ndĩ o ũguo. Angĩkorwo ũcio nĩ pastor ũreka ũguo, Na no ũcio nĩ ndĩrarorete mũchungaji. igũrũ No ndĩrarorete atĩ igũrũ. anyonie njĩra rĩ. Na nĩndakwĩria gĩkwĩra atĩrĩrĩ, Bibilia nĩ ĩrauga wega mũno, ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ tũnini nĩ gwĩkĩrwo agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Tondũ you see, maũndũ marĩa tũreka, especially thĩinĩ wa social media, maũndũ social media ndĩrĩ handũ ĩngĩtuĩka atĩ nĩ ya gĩcagi kwanyu. It's global. It's global. Na let me tell you, kwĩ maũndũ ũngĩka mamenyeke tu o kanitha-inĩ kwanyu peke yake na ashirika aku, acio no mekũmenya. Angĩkorwo wekĩra kũu kanitha-inĩ tu. No maũndũ matuĩka atĩ nĩ matonya thĩinĩ wa social media, nĩ ũguo. Yes, ndũngĩhota gũ control. Na matembeaga ta mwaki wa nyeki. Ona mĩhunjĩrie ĩno ĩmwe, by the way, ũrakira kira ũkaiguaga gũkũ na ũikare ũrorete wone nginya irumĩrĩro ciaingĩrire rĩu kanitha-inĩ. Ma pastors, by the way, they utter. Na to gũkũ, nĩ nginya Nigeria. Wathiĩ South Africa, the same. Nĩ ta spirit rĩu ĩho ya mũtungatĩri no aria ũrĩa ekwenda. Na gũgĩcoka gũkĩgĩa rĩu harĩa ha mũgwĩ wa ũtukũ. Ũcokagĩrio harĩa wongĩra. Ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Koguo wanuma weekend ĩno na niĩ ĩrĩa ĩngĩ na niĩ ĩno ĩngĩ ngeta ngoro ya Junior na nyamũ yake ya live ngwanũre. Live broadcast. Eni na ngoro ya Junior kandĩka rũciũ, rũciũ tũrathoma kwa Man Saimo na tũgakorwo tũgĩthiĩ kĩ? Live. Tũgĩthiĩ live. Moja kwa moja. I'm telling you, no, it is becoming a circus. Na nĩ harĩ kinya handũ ũrĩa tũthiĩte, by the way, mũgacokanagĩrĩra we na mũkaguo na ciana ciaku na aruti a wĩra. Harĩ kinya hau mũkarĩa nginya gĩathĩ mũrĩ ana kana mũrĩ atano gwaku mũciĩ. Yes, ona kĩrĩ ngĩ bamĩrĩ igĩrĩ ithatũ, mũndũ we nĩ atiganire na maũndũ macio. No Mekaga kĩndũ gĩtagwo family service. No matikĩraga mũgate. Aca, o mekaga family service, makaruta mũhothi, mũhothi ũcio Ĩ magocoka maguo gũthiaga makarĩa gĩathĩ nĩ Jesu aigire matũtigithie, matũtigithie. Kanitha ici irahingũrwo gũkũ itirĩagwo gĩathĩ irĩ o kuo, mageka family service. Ĩ nĩ maruta kũrĩa gĩathĩ Na Kristo aigire. Makahotha na mbeca icio igatuĩka atĩ nĩ cia dedicatĩrwo ũrĩa igũthiĩ gwĩka. Tũtingĩthiĩ raini ĩyo mũno ĩ, tondũ ona acio makĩrĩ o kũu nĩ maitĩrĩrio maguta. Arĩkũ? Acio bamĩrĩ icio ũramera. Nĩ mũgathoma, nĩ mũgeka kĩndũ gĩtagwo Bible study. To nginya ũhunje tondũ nĩ ũitĩrĩirio maguta gũtaũkĩrwo we ũthomagĩra kĩrĩkanĩro ũitĩrĩirio maguta. Ndigũkiuga nĩ kanitha-inĩ marĩ ndũĩ watua tarĩ kanitha No, marĩ. Family service Sunday. ĩ mũciĩ. Sunday. Yes, tũgacokanĩrĩra family ya Mansaimo. Mĩte Bible study we nawe. Aca, family service, mũgathiĩ mũgeka akorwo mũrĩ a kanitha wa PCA. Nĩ mũrarĩa gĩathĩ. Kaĩ karĩ gĩathĩ nakĩo nĩkĩo kanitha we nawe. Nĩ tũgacokania family ya Mansaimo, family ya Kata na family ya Muthoni. Nayo ti mĩkora ĩngĩ ĩrethondeka. Ti mĩkora ĩngĩ rĩu ningĩ ĩrethondeka. O ũrĩa kanitha ĩtongoragia. Nĩ marekĩra mavazi. Aca. Nĩ mũgoka rĩ, ũmũthĩ tũgũcemania kwa Mansaimo, tũgathiĩ tũgeka ũrĩa mũtaratara. O ũrĩa tungiuge ta rĩrĩ, ta ũrĩa andũ macemanagia thĩinĩ wa small community. Yes, for small ta rĩu mahoya marĩa makome, mahoya ma jumuiya. Ma jumuiya. Yes. O nĩ ũguo ũrauga. Ta macio rĩu mũndũ mũgoka Sunday rĩu mũkarĩkanĩra. Ndigũkiuga nĩ megwĩka ũrĩa gatharie kaga gatharie kaga nĩ gathari yaga. Ubani. Ona to ubani ndĩramũgate ũra 50-50. Ndakũria ũtigane na kanitha itũ. Akaruta ciraici ĩmwe hau thĩinĩ. Kĩrĩkanĩro kiugĩte wega mũno, mũgate ũtarĩ mũgĩkĩre ndawa cia kũimbia. We ũcio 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 nĩ wa we twĩte gatharia. Ũcio tũrugagĩra kanitha-inĩ gwitũ. Ũcio nĩ ũcio. Ũcio ti ũrĩa ti Kenny Breast. Na nĩ ndendete kũũrĩa, by the way, nĩ ndendaga kũũrĩa, no rĩrĩa ndonire ona rwahĩtũkwo rĩ, ngĩtigana naguo. Ũrugagĩra kanitha-inĩ, ũrugaga Friday nĩgetha ũgakorwo wahora. Ndigũkwĩ mũreka maũndũ macio mothe. Nĩ mũgoka rĩu Ehe, nĩguo by the way, seriously, by the way. Yes. Na Seriously. Na mũkahotha, mwahotha kĩrĩa mwahotha, mũkona bamĩrĩ o ĩmwe ĩ itũra-inĩ rĩngĩ, neighborhood. Mũkaruta kĩrĩa mwaruta. Mũkathiĩ mũgekĩra bamĩrĩ ĩyo shopping. Rĩu ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. Ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. Tondũ twanengera mĩkora ĩno ĩmwe ĩ kanitha-inĩ rĩ, ũramanengera magathiĩ kũnyua na gũkũ ngiri ũretwo ngiri. Ngiri. Kũrĩa Gĩthogoro. Ĩ Gĩthogoro, na akoya nyũmba ya ngiri bote ũtukũ ũmwe, na nĩ kĩrĩa mwanengera mũkora ũcio nĩ taithi. Ĩ, maugaga atĩ wahotha we thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Ũgatinda ũgĩkĩrũmĩrĩra ũrĩa areka na mũhothi ũcio. Atirĩrĩ, nĩ nake Kristo arakiuga nĩ maratũhĩnga. Ndũngĩkira uge ũguo. Nĩ ũratũhĩnga tondũ ithuĩ tũkaga kũrĩ we because most of the time we are weak in faith. We need to be strengthened thĩinĩ wa wĩtĩkio, no rĩrĩa tũrakuona hiare nĩ thana tũmaũndũ tũrĩa ũreka rĩ, no wĩhithe andũ no wĩhithe andũ, no ndũngĩhitha andũ othe every other time. O ta ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, no ũhenie andũ. You can lie to people. No ndũngĩtuĩka atĩ hingo ciothe nĩ ũrĩmahenagia. Na nĩkĩo ndaiga andũ nĩ mekwenda metigĩre. Nĩ hetigĩrwo, by the way, nĩ hetigĩrwo. Ndakwĩra kiugo kĩa mwathani nĩ mwaki, nĩ gĩtigĩrwo. To ũhoro tu wa kuoya maũndũ oro ũguo na itherũ. Ah ah, it's not, ti kuoya maũndũ ũguo na itherũ na kĩhũthio na kũnyarara na kũmena na kũhũthia arĩa angĩ arĩa maragũthikĩrĩria, kuona ta atarĩ andũ. Let me tell you, maũndũ macio ũreka gũtiramakania ũramekĩra ha. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora nginya mabũrũri ma kũrĩa ũkristiano waumire, ũkristiano nĩ gũkua ũrakua. Ona gũkũ ndũgecirie atĩ atĩ nĩ ũgũikara mũno. Aca. Aha, tondũ rĩu okorwo ĩyo nĩyo mĩtugo rĩ, o ũguo ũrauga mũrĩnyitanaga, mũkaiga atĩrĩrĩ, tarĩu ndaiguire mũndũ ũngĩ, by the way, erĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, akamwĩra rĩu rĩ, na no ona kũu gwitũ, akamwĩra, ndũgĩũke mũthenya wa Sunday ũgatũikĩrĩria kĩ, ũgatũikĩrĩria harambĩ, nĩ tũreka atĩa? Nĩ tũreka harambĩ Sunday. Nĩ tũra ĩ ya gwaka. Ngĩigua mwĩra atĩrĩ, thiĩ ũke gaitũ, gaitũ nĩ karĩku rĩu ngĩmenya basi kana tamba sasa, kana tamba. Ĩ, tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, no ngorwo ndĩ na wendi ũcio, no ningĩ nginya nĩ ũrĩa maica harĩa manginyĩtie rĩ, no nemwo nĩ gũka gũikĩrĩria. You see, ona to ũguo, ona to ũhoro wa maica, reke ngwĩre nĩ rĩrĩ, nĩ andũ gũthiĩ na mbere marathiĩ magĩte imani. Nwanyita? Thĩinĩ wa the churches, koguo ũkaga motisha na motivation ya gwaka kanitha kĩ kanitha ũcio. Ũcio tondũ nĩũrarigwo atĩrĩrĩ, ũrakira ũkaiga is also is still another den of thief, thieves. Ĩreka atĩa? Ũgatigana na ũhoro ũcio. Ĩrakwo na andũ, by the way, matarakia na nĩkĩo ndaiga atĩ andũ nĩ matige itherũ rĩu. Hiyo mchezo iache kuchezwa, andũ nĩ matige ithako rĩu. Ũka na gũkũ tũbokere mahiga ndarugu. Wone mbia. Wone o mbeca to nginya. Andũ akwĩhania na kiugo kĩa Ngai. Eh. Ta rĩu maũndũ macio, by the way, that guy needs to be talked to. Akorwo nĩ ararĩkaga, nĩ arĩrĩkaga, akarĩrio akaigua. Harĩ wangĩ ndĩraiguire o kiugo ũyũ akiuga andũ marendete kũmwarĩria amatara. Ona matara ndũĩ nayo ndũngĩarĩria mũndũ ũguo. Ĩ. No no hau gacĩra kau agerete rĩ, nĩ ekũbatara andũ mangĩmwarĩria, tondũ wa rĩrĩ, tondũ rĩu maũndũ macio mamwe ti maũndũ, maũndũ marĩa ndĩrona gũkũ social media maraumana nake ti maũndũ ma mũndũ wĩna hathi kana heshima ya mũtungatĩri, ya mũtungatĩri rĩtwa rĩa Ngai. No wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, no rĩtwa rĩa Ngai ti rĩa itherũ. Ti rĩa itherũ. Na angĩkorwo hakĩrĩ ũndũ moĩ ithuĩ tũtoĩ rĩ, ithuĩ reke tũmenye o ũguo twamenyire, tondũ ona ngwĩraga ũko waciarirwo, rĩrĩa waciarirwo, harĩa waciarirwo kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Harĩa tũmũtũmũ. Tũmũtũmũ. Ũngĩacenjanirio kuo nĩ mũithĩramu rĩ, thaa ici ũngĩthiaga kĩoro na maĩ, no thakame na DNA nĩ ya mũgĩkũyũ. Kana njio nĩ ũhĩndĩ nyenderanĩrio nao. Ũngĩrĩa biribiri ũgathũka mũtwe. Ũngĩrĩa biribiri ũgathũka mũtwe. Ĩĩ, na kĩrĩa metĩkĩtie no metĩkĩtie na marĩ o muoyo. Okorwo mahoyaga ng'ombe, okorwo ũguo kwĩragwo mahoyaga ng'ombe, niĩ ndiũĩ. Ũguo noguo ngĩka atĩa? No ingĩhoyaga na ingĩrĩ o muoyo. No Na ũgatherema na ũkarathimwo. Seriously, thank you. Ũmenyete ũguo rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria wone muoyo?